Gĩkũrinũ, maraya ma Gĩkũrinũ, ũcangiri wa Kũrinũ, anga andũ cia Ngũrinũ. Nonsense. It's not even worthy. Down in the history line, gũtirĩ handũ Karangũ akandĩkwo. Gũtirĩ hĩndĩ mũgakora mabuku ma history mandĩkĩtwo mbarĩ ya Karangũ. Kwĩ mũmaraya wa mũndũrũme waumĩte Mũrang'a wetagwo Mũraya anga maraya. Kwĩ mũndũrũme anga wekĩte anga matirĩ handũ makandĩkwo in the book of history. Makariganĩrwo ũrĩa internet ĩgatharũka indo ciothe itherũke yahora. Tondũ no ĩgakĩhorio NASA kũrĩ o hĩndĩ makamena na Russia na America ĩgũthwo kũrĩa igũrũ internet ĩhore. Indo ingĩ ta ici itika exist. No iria ciandĩkirwo mabuku gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ na gũtirĩ ibuku rĩa history rĩkandĩkwo ũhoro wa Karangũ. Maũndũ mangĩ nĩ ma ũngui ti ma ũgĩ ona hanini. Gũtirĩ ũgĩ twĩ naguo Gĩkũyũ. Angĩkorwo no mũikarage thĩ ũtukũ na mũthenya no korirwo Ruto nĩ agũrire mainstream media ciothe nginya Kameme na na Inooro na andũ. He ndeto ingĩ itabatiĩ cia kwarĩrĩrio rĩ kana rĩ, aha kana ha. Ciandĩkwo social media igathirĩra o kũu no itigakinya mainstream atĩ Wanjikũ aikarĩte mũciĩ aciari maraheo cia Karangũ. Marerwo anga thirwarĩ anga cia mũka. Anga kũratuĩka anga anga ndũ. Nonsense. Kenya yagire standard biũ ĩkĩrũa ĩkĩrũa ĩkoragwo below zero. Gũtikoragwo kabira iria ingĩ ikĩrwo James Orengo e thibitarĩ kabira ici ingĩ ciothe magĩka andũ arĩa mareka content creators acio na makĩaria ndeto maratũhe thirikari ng'ania nĩ arenda kuma ng'ania nĩ arenda kũ resign tũiguagĩra kwa andũ angĩ. Gĩkũyũ nĩ mũcene wa ng'ania komi ona kaba niĩ ngĩhũraga ngĩtuĩka ndĩrahũrana na kĩhoto kĩa andũ matige kũiyĩrwo kanitha-inĩ. Nĩ mani join tũteithie kuohora andũ arĩa mohetwo makanitha-inĩ. Tondũ ĩno message no ĩthiĩ kũnene mũno korwo ĩna andũ mara make sense. Ũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa njangiri cia arũme na nĩ create gũ create mara create scandal nĩgetha maiye andũ. Ka scandal ĩno ya Karangũ mũgũtũra mũiyagwo nayo nginya rĩ? Kamũtangĩkira mwĩyũrie Karangũ nĩ kĩ nĩ takĩ na nĩ taũ? Atakĩrĩ we wa mbere kũmbana. Mũrarega kwaria cia Hece Ndũng'ũ nĩkĩ? Mũthuri watĩĩtwo Kenya ng'ima tondũ nĩ mũndũ wĩinĩte mĩaka mĩingĩ. Mũrarega kwaria ta icio nĩkĩ mwakiuga nĩ arombanire na akahikia mũtumia wake na akaiga ndĩ wa atumia erĩ akaumĩra mũrarega kwoerera nĩ ciake nĩkĩ? Twambĩrĩrie hau. Ona nĩ tũranyita nĩ project ya thirikari ndirarega na andũ mũrarega gũthiĩ kwĩra ciothe makire nĩkĩ? Na kũgĩe na mũndũ ũgũkiria mũceneneko ũyũ atĩ nĩ kwaumĩra ng'ania nake nĩandĩka ĩĩ rĩu gwatuĩka ona mũka ĩĩ mwana gũthiĩ thukuru ndaikare gũthoma karĩ witũ. Ona aratwĩra mũka mwana nĩarenda gũthama bodi athiĩ twĩke atĩa? Ĩ mũmaraya ũcio nĩoĩ kwĩna ciana cia andũ ciĩ mũciĩ. Nyina atangĩ afford ona natharĩ ya 1000 nawe nĩaraumĩra akahotherwo mirioni 10. Rĩu etereire ningĩ aumĩre ahotherwo mirioni ingĩ agũre ngari ĩngĩ acoke amwĩre ngari cia mũthuri wake cingĩarora raini haha igĩkinya o kĩrĩa o Nyahururu. Tondũ ndũngĩcinda mũtingĩcindana na njogu gũkĩmĩa. Nĩ tũĩ gũtirĩ nyamũ ĩngĩkĩmĩa ta njogu na anga dinosaur tondũ noyo tũtoĩ akinyĩte kũ ũraihu. Nonsense. Andũ nĩ matũkirie komeni tukomeshe hii story ishe. Karangũ ona eko ndũkaga gũthiĩ kwĩrorerwo na andũ makaga kuona na makaga kwaria nĩ takĩ kĩu. Karangũ will never be anywhere. He is nobody, son of nobody. Not somebody, is nobody. Harĩa Kenya akinyĩte bũrũri nĩ gũthũka ũrathũka na o mũthenya mũrokĩra rũcinĩ mũkĩheo cia Karangũ na mũkathi kwarĩrĩria na mũgacithikĩrĩria na mũgacihũra mũhũri. Ibatiĩ gũtiganwo nacio. It's time to stop nonsense. Andũ nĩ ihinda rĩa gũtigana na ndeto cia ndũ cia Karangũ. Aria ndeto ingĩ ona kana nĩ ciario hatirĩ thĩna no ciario TikTok na kũrĩa kũngĩ no andũ arĩa angĩ mbaimũria atĩrĩrĩ nĩ kwaria twarĩtie cia thirikari igathira. Nĩ tũramenya kana barabara nĩ igwakwo. Tũrakinyire haha atĩ o mũthenya na nĩ mũrerwo nĩ andũ Karangũ akiriĩtaga scandal ici ciothe nĩwe wandĩkaga script. Andĩkagĩrwo script nĩ andũ akamĩrehe no we ũrekagĩrĩria makorwo mabanganĩte na mũka mũkaiywo na ndeto ici na ikahana nĩ ng'eni biũ mũtirĩ mwacigua na mũgakenerera. Na nĩ tũramwĩra nĩ scandal cia gũ create. Mũkũhĩga mwekwo atĩa? Nice marketing. He is not worthy gũkorwo akĩarĩrĩrio. Nĩ akũrinũ igana mahikanĩtie ona marĩ akũrinũ na akakorwo na atumia atatũ kana ana. Gũkorwo ena kĩremba gũkorwo akĩhũra ũmaraya ti ũndũ mũnene matũire mehũrĩte nacio. Nĩ kĩratũma Karangũ is a big deal tondũ ahotithagia mũndũ ndarĩ andĩkwo mũndũ no study 6 ndarĩ andĩkwo kũndũ wĩra mwega akarĩkia ndarĩ andĩkwo nĩ kambuni ona ĩmwe ndarĩ qualification ya wĩra wothe tiga gũcangithia mbia. Ona nĩ tiga tũmenyaga tũiguire kũrĩa ambĩrĩirie kũrĩa aheirwo kĩheo kĩu kĩu nĩ gĩa kũgũra kĩu gĩa kũrĩa kwa Illuminati nĩgetha andũ ahothithie andũ makahotha. Mũtirĩ mũramenya nginya mbia cianyu mũneaga andũ a devil worshiper. Nonsense. Nĩ mũiguire nginya akũrinũ mekuo arĩa mathiĩte makiuma nĩ matwĩraga. Mũtumia ũrĩa ũgwĩtwo Regina rĩrĩa ndikorire nginya akũrinũ kũu. Athiaga kũheo kĩheo gĩa kũiyũragia kanitha. Mwĩciragia nĩ mbeca nĩ inyuĩ mũrendaga kũmane. Gũtirĩ hĩndĩ agacoka raini koguo mũtigatinda na kũmũcokia acio maramũcokia na maraiyaga nao. Ona hĩndĩ yothe gũkorwo ũkĩhothwo ng'ania nĩ aruta 10,000 atĩ maruta ngiri igana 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 marutaga 1000 ĩmwe nacio nĩcio mũkerwo no ikaumbũka tondũ nĩ nderirwo nĩ mũndũ wa ina sacco. Tigai gũcoka kũhenio. Ĩno yothe nĩ scandal. Na nĩ twamwĩrire o rĩngĩ nyamũ ĩno yothe script yandĩkĩtwo nĩ JJ, nĩwe wamandĩkĩire. Ũmũthĩ nĩ ndakĩmwĩra nũ nĩgetha mũnoge mũtigane nayo. Script ĩno yarĩ ya kwandĩkwo na matiamenyete nĩ gatuthũra gĩũndũ kĩrĩa ĩtuthũrĩte ũmũthĩ ũyũ. Na rĩu after script ĩyo kwandĩkwo, nĩ maikaraga rĩu makongerera maũndũ mangĩ nĩgetha mũthiĩ na mbere. Nĩ movie. He's not worthy gũkoragwo akĩarĩrĩrio Kenya ng'ima, atĩ nginya gwa Kamemera kũrĩa kũngĩ, kwa Inoro, gwa kũrĩa kũngĩ nĩ mahinga station, makaremwo nĩ maga kĩndũ gĩa kwarĩrĩria. Nĩ matwĩrage nũ ũgatuĩka mũthamaki gwa Kenyatta. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩharĩrĩria mwana ũrĩa ũkarũgama 32 2032, tondũ ũthamaki no ũgũcoka thaa ici Gĩkũyũ-inĩ, no nginya tũkaũcokia. Mũgacokia na ndeto cia Karangũ, ndeto cia ũbuthi, cia ũrimũ. Mũmaracotekere wa mbere gũteo kana gũkorwo agĩkoma nao nao na korwo arakoma nao itinakĩrĩ rĩake. Nonsense. Ndeto ingĩ cia gũtinda tũkĩarĩrĩria ti wothi. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ rĩu ũrĩa barabara igũcokio, ũrĩa ciana igũcokio thukuru, ũrĩa mbeca cia thukuru igũcokio, ũrĩa nurses mekũrĩhwo, ũrĩa arimũ mekũrĩhwo. Tũnjie kũ take response kĩrĩa twambie kũnyita andũ ta women rep, mamenye nĩ mandĩkirwo wĩra, nĩ marĩhirwo nĩ Ruto, maingĩre marute wĩra ũrĩa marĩhirwo. Ũngĩneanĩrwo mirioni 300 nĩ MP, mũkamũria wĩkĩte atĩa na mbeca citũ? Tũbatiĩ gũkorwo tũgĩfight MP, no ti Karangũ. Tũbatiĩ gũkorwo tũgĩfight rĩu andũ ta senators, kũmera mbeca nĩ waneirwo mĩradi. Ruto nĩ arekereirie mbia, tondũ wa mbere president wĩra wake nĩ gũcaina tu, mũkaneo mbeca mwĩke ũndũ. Marakena mũno mũkĩhurunjũka na ndeto cia Karangũ, makarega gwĩka ũndũ. Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra ũrĩa aheirwo. Nĩkĩo mũmbremaga nginya Ruto makũndũ atarĩ ĩ kana nĩ bangi kana ti bangi, ndebatiĩ bangi ciake gũtũrehere, tondũ nĩ arathũkia maũndũ maingĩ mũno na bangi icio. Tũtirĩ bata gũkoragwo tũgĩciria, tũbatiĩ gũkoragwo tũgĩciria mũthamaki ũngĩ ũkarũgama. No Kenya gũtirĩ mwana wa mũndũ ũkiraga agecirĩria atĩ no arũgame ekĩrwo handũ. Nĩkĩo kũrĩa tũraricaikwo andũ akũrũ tũgacokia thirikari-inĩ. Tũbatiĩ gũkoragwo ũkĩmenya kwa mbarĩ ya ng'ania kwĩna mwana wathire nginya rũraya agĩthoma, agĩka economics kana agĩka nginya political science. Koguo twĩna ciana igĩrĩ kwa mbarĩ ya Matiba cingĩrũgama citeithie gwĩka ũũ. Twĩ kwa mbarĩ ya ng'ania nĩ kũrĩ ũthamaki, ona kwa Ngengi Mũigai, ciana cia mbarĩ ya Kenyatta, kwa Ngengi kwĩna mũriũ, kwĩna mũndũ ũngĩ ũyũ okĩrio nĩ andũ, tondũ andũ nĩo indo. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩciria tiga wa Ngũrinũ. Mũngũrinũ mũtirĩ mũkamũtua mani, gũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka gavana kana senator. Akĩrĩ wake mũkĩrage rũcinĩ na ndeto cia ũmaraya, cia ũkũrinũ, cia nakũ, cia nakũ, itira make sense, is not even worthy. Ona kaba tũngĩkĩaragia cia royal family, cia mbarĩ ya kĩrĩa ĩ cia, tũgakĩrwo Prince Charles nĩ arenda gwĩka ũũ, tũgakiuma hau tũgakĩrwo America Trump augire migration nĩ ĩracenjirie, tũgagĩkũria andũ at least. Ici itirĩ ũndũ irakũria, nĩ cia mũmaraya wa Mũrang'a. Mũcoke mũke gũtwĩra gĩthurwa gĩake kĩaiganaga nga ũcio nĩ ndeto iratũteithia na kĩrĩu thirwarĩ ciake ũkĩrĩa athĩni matarĩ nginya thirwarĩ tiga tiga yake nderũku. Ona kaba ũcio wĩkĩraga inyatha cia mũrũme kwĩ mũndũ ũtarĩ. Yes, that's primitive. O rũcinĩ gũkoragwo tũkĩheo ndeto itara make sense. Nĩ ihinda rĩa gũcenjia. It's time to change. Kameme nĩ yagũrirwo nĩ Ruto, rĩu mũrĩheagwo bullshit theri. Gũtirĩ hĩndĩ gũkario ndeto ikũkũria bũrũri kana Gĩkũyũ-inĩ mũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kwanza hĩndĩ ĩrĩa kũragayanwo, ũthamaki ũgĩgayanwo na gũkũ na gũgĩthũkangio, marehaga gĩskando gĩkĩ gĩa Karangũ kana kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere. Marageretie kũrehe ndeto ingĩ irarega kwarĩrĩrio, no Karangũ ciake ciahutio nĩ andũ othe nĩmekũrurumũka moke makũrie channel ciao nacio. Rĩu tũ channel tũtũ tũnini tũgũtinda tũkĩaria ndeto icio. Nĩkĩo wona ndaregania nacio haha ndeto icio, tondũ ndĩ ho ndakinyire ndingĩkorwo nĩ ndĩrera andũ wĩra ũyũ warĩ scripted, ngacoka gakona ndĩroka ngawarĩrĩria. Kũu nĩ kũma market na noise marketing. Nĩkĩo ona ndiaragia. No he mũndũ ũranjũririe kĩũria kĩu, is it worthy? Ndĩrora nĩma it's not worthy.